tubatethei wa igongona riri twina matanya mahana u muno makiria tugicokera Ngai ngatho ndu wa kio kia uturo ugima mwega wa mwiri na wa muoyo tugitega cikanitha ino itu na muno makia parish itu ya Mutomo tukiuria Ngai witu athie na mbere na gutuongerera witikia tugitega ona fatiri othe aria matutungataga ona tugithie na mbere na kuhoera wagiriru ona uhotani wa harambe itu muthenya wa umuthi tukihoera bururi witu thayo ona utongoria mwega na njira ya mwanya tukihoera kaunti itu ya Kiambu muno makiria tukiwelcome na njira ya mwanya Honorable wa Matagi governor witu wa Kiambu county thina wa igongona riri undu mwe na ageni ari othe mamurehete tukimamukira tukihoya Ngai witu athie na mbere na kumahe ugi na hinya magithie na mbere na gututongoria thina wa county tugithie na mbere makiria kwirehe ona ithue o umwe witu twina matanya maitu kiumbe muno makiria tugitega family citu ira cina marua na mathina maingi tucirehe thini wa altari ya Ngai we Ngai inamiriria gutu gwaku onyamukirie we Ngai wakwa honokia ndungata yaku iria ikwihokete we Ngai unjiguire tha tondu ndindaga ngigukaira muthenya na utuku na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru wega wa Mwathani witu Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe nayo ngwatanĩro ya Muoyo Mutheru ciroikara na inyuĩ hingo ciothe tutiagĩrĩire ona hanini mbere ya Ngai tũrĩ ahũthũ tũrĩ ahinyaru tũkĩrĩ hanini ũmwe witũ tũmũria twehere mahĩtia maitũ tũtuĩke agĩrĩru a kũmũrutĩra igongona rĩrĩ. Nĩngũmbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti othe tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na kwaria na gwĩka ona gũtĩĩra nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene ma koguo nĩngũthaitha Mũkeni Maria thikingo ciothe araika na atheru othe na inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ Ngai Ithe kĩhoti othe arotũiguĩra tha atuohere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
turanire mahoya maitu na ma family ya James Kamonye magithii na mbere na kuririkana baba wao muthenya umuthi tuthie Ngai witu athii na mbere na kurukia moyo wake na imere matu-ini undu umwe uthii na mbere na kumomiriria uturo-ini wao undu umwe tuthii na mbere na kuhoera mwarimu Felista Jerry uria murwaru onake athii na mbere na kuhona. We Ngai niwe utumaga ngoro cia etikia aku othe ituike kindu kimwe na kugia na muoroto umwe. Otithia andu aku kwenda mawatho maku na kwiririria kiria umerire niguo riria meguku thi ino itamenyagirwo ngoro ciao ikoragwo ikuu gwi gikeno kiama. Na twahoya uguo ni ndu wa mwathani witu Yesu Kristo mwana waku uria uturaga na wathana mwena mutheru Ngai magana-ini mothe ma miaka. Kuthoma kuma ibuku ria murathi Isaia. Mwathani akimenyithia Shebunau atiriri, ngagutugutania urutwo wira-ini waku, uguthwo urutwo handu haku hau hatugiru. Na nigugakinya atiri, muthenya ucio ati ningeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia ndimuhumbe nguo yaku iria ndaya na ndimuhotore mwihotoro waku na wira waku wa gwathana ndiwikire moko-ini make. Ucio niwe ugatuika ta ithe wa andu aria maturaga Jerusalemu na wa andu a nyumba ya Juda. Kihinguro kia nyumba ya David ri ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake atuĩke mũhingũranĩri na gũtigie mũhinganĩrĩria na ahinganagĩrĩrie na gũtigie mũhingũranĩri ona atĩa na ndĩmuoherere handũ harũmu aikare ho
ta mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ, atuĩke o ta gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩ riri thĩinĩ wa nyũmba ya ithe. Ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Kũringana na ũtugi waku Mwathani ndũmũtiganĩria. Kũringana na ũtugi waku Mwathani ndũmũtiganĩria. Kũringana na ũtugi waku Mwathani ndũmũtiganĩria. Nĩgũkũgũcokeria ngũthũ na ngũ
Githomo kia 2 uguthoma kuma ibuku ria Aroma. Uge wa Ngai onaguo umenyi wake ri matikiri maingi na mariku. Matuiro make kai matingicarika gitumi kiamo. Migendere yake nayo kai ndingituirika amu ni mundu uriku wanamenya meciria ma Mwathani, kana ni uriku wanatuika wa ndundu yake, kana riri no wanamba kumuhe kindu nake acoke akarihwo kindu kiu. Amure maundu mothe no hariwe moimire na guturio maturagio nowe na no kuri we maerekeire, nake arogocagwo tene na tene ni gutuike guo. Ciugo cia Mwathani. Rwimbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. We niwe Petro, na iguru ria ndumba ya ihiga riri ningaka kanitha wakwa, na ihingo ciakwa ngoma itikautoria. Aleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Guthoma gĩcunjĩ kĩa Injiri theru tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo. Hĩndĩ ĩyo Yesu akinya bũrũri-inĩ wa Kaisaria wa Filipo, akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga atĩ mũrũ wa mũndũ nũũ? Nao makiuga atĩrĩ, amwe moigaga atĩ nĩwe John Mũbatithania, na amwe makoiga nĩwe Elia, na angĩ makoiga nĩwe Jeremia kana ũmwe wa arathi. Nake akĩmoria, inyuĩ na inyuĩ mugaga nĩ niĩ ũ? Nake Simoni Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, ũkenarĩ, nĩwe Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũndũ ti mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie ũguo, no nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ. Na niĩ nĩngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petro, ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩngaka kanitha wakwa, ona ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Na nĩngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩgĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ. Hĩndĩ ĩyo agĩkania arutwo ake matikae kwĩra mũndũ ona ũmwe atĩ nĩwe Kristo.
Injiri theru ya mwathani witu Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. God is good and all the time. Ungirora mathomo maria twathoma muthenya wa umuthi, marathie na mbere na guturia the identity of Jesus. Who is Jesus is my life. Yesu Kristo kiuria giki aroria nĩ thutha wa gukorwo nĩaikarĩte na arutwo ake gwa kahinda. Ciumia iria ikoretwo igĩthira, tũkoretwo tũkĩigua agĩka ciama nyingĩ, akĩhũnia andũ 5,000 makĩrĩa na magĩtigia. Mũthenya wa Sunday tũkĩigua o Kristo oro ũcio. Sunday wengĩ akĩra vita nĩkĩ wĩna wĩtĩkia mũnini ũguo, tondũ vita nĩagĩire na gũthangania. Ona Yesu akĩgerera maĩ-inĩ akĩmwĩra angĩkorwo nĩwe njĩra njũke, na vita akĩambia kũgera maĩ-inĩ, no gatagatĩ-inĩ agĩthangania. No thutha mũtheri akĩmwĩra Mwathani honokia. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire handũ akĩigua nĩambia kũhorokera, akĩona ũteithio wakwa kũrĩa ũngiuma nĩ kũrĩa ndigire kũrora, nĩ Mwathani ũcio ndigire kũrora, reke njokie maitho makwa o harĩ we rĩngĩ na akĩhonokio. Na tũiguaga maingĩra thĩinĩ wa gatarũ rĩngĩ, rũhuho rũgĩkira na magĩthiĩ. Mũthenya wa Sunday nĩ ũrarĩ kuo, tũronire Yesu Kristo we mwene agĩkorwo nĩ mũtumia mũkana nayo, mũtumia mũkana nayo, akĩmwĩra mwarĩ wakwa nĩ mũrwaru, ũka ũmonie. Na mũtumia ũcio agĩkorwo no njũria atumia wĩtĩkia nĩ ũcio. Na Yesu Kristo thutha mũtheri akĩmwĩra onei mũndũ wa wĩtĩkia mũnene, piterirwo we wa wĩtĩkia mũnini, mũtumia wakĩrwo we wa wĩtĩkia mũnene mũno. Nĩkĩ? Tondũ we ndakuire ngoro, athire ona mbere na kwanĩrĩra ndeithia Mwathani. Ona atũmwo Yesu makiugaga nĩ maranegenwo, mwĩrĩ aingate nĩ aratũnegenera. We athire ona mbere na kũgamba na kwanĩrĩra Mwathani wake, nginya hĩndĩ ĩmwe Kristo akĩmwĩra, na ngwĩciria nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũrerwo mũthenya ona wa ũmũthĩ, tũtingĩhe irio cia ciana ngui. We cannot give the food that belong to children, dogs. Ndiyo kana ithuĩ twakĩrumwo. Ngai nĩ mwega. No nyonaga ona ithuĩ tũtiagĩrĩire mbere ya Ngai. What we only need are only the scraps. Ithuĩ kĩrĩa tũrabatara no matigio o tũnini kuma kũrĩ Ngai. Ithuĩ tũtiagĩrĩire ona gũikara thĩinĩ wa kanitha-inĩ, tondũ tũtirĩega. Na nĩkĩo na Kristo aramera tũtiagĩrĩire kũhe irio cia ciana ngui. Ndiyo kana no wĩoneka wĩ ngui ĩyo. Ngai nĩ mwega. Tũtiagĩrĩire ithuĩ, ũtirĩ mũndũ wagĩrĩire mbere ya Ngai. Aramuonereria mũtumia ũyũ ti Mũyahudi, nĩ mũkana nayo. She's actually an outcast. Nĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo, no Kristo agakenerera ũũgĩ wa mũndũ ũyũ. Ũũgĩ wake nĩkĩ? Aramwĩra ona ngui nĩ irĩaga matigio. Ona ngui nĩ irĩaga matigio. Yesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ akoerera o hau, akamoria thutha wa kuona ciama maũndũ maingĩ monete, akamoria andũ maigaga nĩ niĩ ũ? Do we normally want to ask ourselves that question? Andũ maigaga we wĩ ũ? Do people he ũtiganu who you are and what you are? Ngai nĩ mwega. Now who you are, it is the interior you. Ũrĩa we ũrĩ hasa. Ũrĩa we ũrĩ hasa. That is who you are. But what you are, tarĩu ngĩrwo maita maingĩ tworio wĩtagwo atĩa? Tũtangĩra kuga njĩtagwo Father Frank, na niĩ Father in charge wa Mũtomo. Ngai nĩ mwega. But do I begin by saying, first of all, niĩ ndĩ mwana wa Ngai. I feel convinced that I belong and I am who I am because there is God. We so much concentrate on the exterior.
to concentrate tare uge nie de mheshimiwa nie de mukwaya no thine waku re we na Ngai thine waku mudagitari umwe etagwo Dr. Smith athondeka murwaru warwarite pneumonia na dagitari ucio agithie ward agithiuruka kuona arwaru agikora murwaru uria wake wa miaka na iteguka akimuria daktari who are you murwaru wa miaka na ite dagitari agiciria mundu no ngagite na dementia who are you agithie na mbere akimwira Dr. Smith who are you akiorasa daikona na dementia aikona ame yitagwo Dr. Smith no nginya akorwo akimenya agithie na mbere akimwira Dr. Smith I'm asking who are you dagitari agicurania ringi na agiciria ringi agiciria it's not only by name it's not only what I do it is who I am inside agiciria mundu ndira muthondeka mahuri no we arenda kumenya ngoro yakwa what is actually very important nie ndira muthondeka mahuri no nake aranjuria ngoro yakwa na ki thiine wakwa who I am inside me niki ndina kio thiine wakwa oguo niguo acokire gwiciria tungirora Ngai agitumba when God created us he created us first of all we may know him Ngai atumbire niguo twathe tumenye kuria tumite the genesis of our lives who are we are because he is twekuo tondu Ngai ekuo nage tumbari akamenya ati ithuĩ tũraga tondu kwĩna Ngai na kiambĩrĩria kia maũndũ mothe do you know who he is tondũ nĩakũmbire rĩ tondũ nĩakwĩhete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ũtũũro rĩ do you know who he is number one this is our question number one do we know who he is many a times we know about Jesus but we don't know him we know about nĩtũĩ ng'ano ciake tũkĩhunjagĩrio aciairwo Nazareti mũharatĩ-inĩ ekire mau nĩ ng'ano ũgatuĩka mũkristiano wa history no kĩũria gĩkĩ rĩ kĩna personal attachment Yesu akĩmoria rĩ arenda kũmera atĩrĩ do you have a relationship with me do you know me through and through that we are together we are friends tũrĩ arata tokuga atĩ nĩ ũĩ ona twiragwo ti aria othe manjitaga mwathani uyu Ngai ni mwega tora mundu ucio ngimuria we mukristo wa history kana we mukristo wa ngwataniro na Ngai Ngai ni mwega maita maingĩ tukoragwo na kristiano aingĩ a history ngĩũka kanitha ona nĩnjũĩ kanitha witũ mũtaratara wega nĩnjũĩ maũndũ we become Christians of history but you are not Christians at heart. At heart means that twina ngwataniro na Ngai witu. Twina kaundu na Ngai witu. Na rikiaroria who do people say I am? Na magathie na mbere na kumahe anja makamwira we andu maigaga niwe John mubatithania maigaga we niwe Elijah maigaga niwe Jeremiah maigaga we umwe wa arathi. Those are characters which were highly depicted as the example and the epitome. Andu aria monekaga mena igweta muno, andu aria maigwekaga koguo Kristo ari na handu ahananagio na andu aria ega. Ngai ni mwega. Tauria mundu ucio ngikiuria we ungihananio na u. Ngai ni mwega. Ungihananio na u. The first answer, maramohe andu aria mangihananio na Yesu Kristo. John mubatithania, Jeremiah, Elijah, we ungihananio na who can people mistake you with? Andu moige uyu uri ahana ta Ngai ni undu uria ngoro yaku ihana ri mako mistake na Ngai ucio. No iguru ria mothe ri Fita na kiherehere giake ri akaruga akaorio na inyue ri akio tuge is a personal thing. Na inyue mugaga nie ndeo. Inyue personal question. Wewe takigara ri ugaga Ngai no have. Nie de tafala Frank jugaga Ngai no. Who is he?
no turugame kenaga muno ahonoki amaiga Ngai nĩ mwega makaiga wega ni ndahonokire muthenya na Jesu nĩ mwathani no tukire handu hamwe tuge atiriri ehi Jesu ri nĩ muhonokia turi kana nĩ murata. He can only become a savior. He can become a savior, but he's not my personal friend. Demufatara ya damufatara niguo demwekaga atia niguo demwetaga hĩndĩ ndamufatara niguo demwethaga no cio ti murata. No murata nĩ tũgĩa na ngwatanĩro atĩ nĩ twaragia kaingĩ njarageria maita maingĩ akamoria a personal question, and these are questions posed to all of us. Do I confess him? Do I confess him even hĩndĩ ya kwĩna mathĩna maingĩ nĩ ndĩmumbũraga mũno makĩria ngaiga Jesu nĩ mwathani na mũrata wakwa. Hĩndĩ ndamumenyire nĩguo njigua ahonoki makiuga hĩndĩ ndamumenyire ndĩiguire gũcoka na thutha njigua gũtwarana nake na mbere tondũ nĩ atuĩkire mũrata, becoming very close friend of Jesus. But even as we go on asking kiugo kĩa mbere, who is he? Who am I? Who is Jesus in your life? Kiu nĩ kiugo kĩa mbere na gĩa bata mũno. No thutha wa kũmenya nĩ mũrata waku rĩ na kũmenya kũrĩa akũrutĩte rĩ ũgatiga gũtigĩra hau ũkeyũria kiugo gĩa kerĩ, have I chosen him? Have I chosen him? Who is he? He's my personal savior. Who is he? He's my friend. Then number 2, have I chosen him? Nĩ ndĩmũcagũrĩte thĩinĩ wa ũtũũro. Peter ona gũkorwo ndagĩrĩire mbere ya Ngai akĩmũcagũra na akĩagĩthiĩ na mbere na kũgũa agĩũkagĩra. He was called, then he akĩgũa rĩngĩ, and then he was recalled again. Agĩtwo rĩa kerĩ tondũ nĩ amũcagũrĩte mũrata na akamũrehe hakuhĩ nake. Ithuĩ nĩ tũcagũrĩte Ngai, nĩ tũmũĩ no nĩ tũmũcagũrĩte thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Kũmũcagũra nĩ kuuga atĩa? Nĩ gũtũũra take, na gũtũũra take nĩ gwĩka nĩ ta ũrĩa tũrakũngũĩire mũthenya wa ira, tũrakũngũĩire maitũ Maria arĩ ngatha, the queenship of Mary, nĩguo tũrakũngũĩire mũthenya wa ira. Na andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkũhe mũnene. Ngai nĩ mwega. No njikũrũke thĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkũhe mũnene. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga. Ta rĩu nĩ ndĩ father in charge, ndĩ mũnene gũkũ by the way, ona kĩgaranio ĩ. Ngai nĩ mwega. Niĩ ndĩ mũnene gũkũ parish ĩno na gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria ona hĩndĩ gũkinya kũgĩa campaign, gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria gũtuĩka mũnene. But again, the biggest question ask kĩrĩa tũroria mũthenya wa ũmũthĩ, kũmũcagũra nĩ gwĩka atĩa? Na nĩkĩo kĩũria gitũ gĩa gatatũ, are we ready to build or to demolish? Kĩũria gĩa gatatũ, are we ready to build or demolish? Why am I asking so? Ithomo-inĩ ritũ rĩa mbere rĩ tũracemania na Ngai ũrĩa ũrakarĩte nĩ ũndũ wa atongoria arĩa makoretwo kuo. Sorry to mũkire gwĩthomo ithomo rĩrĩ ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega. Na ti niĩ ngĩcagũrĩte kana ĩcagũragwo ũguo. Atĩ kwarĩ na atongoria angĩ macagũrĩtwo no makariganĩrwo nĩ andũ arĩa mamacagũrĩte, ta mũtongoria ũmwe twerwo aretwo Shebna. Kende mũcokera mũtikagĩre father athoma maũndũ make. Aretwo Shebna. Mũtongoria ũyũ rĩ twerwo atĩ Mwathani akĩmenyithia Shebna Shebna atĩrĩrĩ, gũgũtugutania igue Mwathani ũrĩa arakarĩte, gũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku ũgũthwo ũrutwo handũ hau haku atũgĩru, gũgũtugutania. Those are very harsh words. He Mwathani ũrakarĩtio nĩ rũrĩrĩ. Now this time nĩ hĩndĩ ĩrĩa the Assyrians marenda gũtuĩka agũka kũhũra the Judans. Mwathani arakarakara. Mũthamaki ũtũraigua aretwo Shebna rĩ arathiĩte nginya akeyakĩra kaburi ya gold ya thahabu. Nĩngwenda mũthiĩ mũthome hau kũng'u. Akeyakĩra nginya thahabu ya gold na maũndũ mothe, agatuĩka ti mwega mbere ya Ngai. No Ngai rĩ ndariganagĩrwo nĩ andũ ake. God will never forget his people. God will never. Tũigua Ngai ndariganagĩrwo. Ona ithomo ritũ rĩa thaburi nĩguo twaina, Ngai ndangĩmũriganĩrwo nĩ inyuĩ.
ona no gũtuĩke twanacagũrĩrwo Ngai ndangĩriganĩrwo no arĩtũcagũrĩra mũndũ ũngĩ mwega aracagũra mũthuri ũretwo Eliakim the son of Hilkiah aracagũra Eliakim mwana wa Hilkiah atuĩke mũthamaki na akaiga ũyũ agũtuĩka baba gatagatĩ-inĩ a father in my people of Davidic line egũtuĩka baba thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Daudi na nĩngũmũnengera igwe maũndũ marĩa kwacaraneyo Ngai nĩwe ũcagũraga anene na athamaki igwe maũndũ marĩa arerwo na nĩgũgakinya atĩ mũthenya ũcio nĩngeta ndungata yakwa Eliakim wa Hilkiah ndĩmũhumbe nguo it is he who clothes us agatũhumba nguo ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mũhotoro wakwa na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem na andũ a nyũmba ya Juda kĩhungũro kĩa nyũmba ya David ngagĩkĩra kĩande-inĩ gĩake ona gũtuĩka mũnene tondũ mũhũthũ kĩhungũro kĩa nyũmba ya David agagĩkĩra kĩande-inĩ that means the shoulder carries a lot of burden gũtuĩka no niĩ gũtuĩka father in charge niĩ onaga nginya andũ ta ngamaiguĩra tha niĩ angĩkorwo ndĩ father in charge o haha turĩ na nĩnjiguaga rĩmwe nĩnogete mũno ngaigua ndĩrabatara kũhurũka rĩu mũta gavana marĩ rĩu kĩbungũro kĩa kaũntĩ ng'ima gĩkĩrĩtwo kĩande-inĩ gĩake Ngai nĩ mwega tũpigie makofi kwa sababu anajaribu kĩhungũro gĩa kaũntĩ ng'ima gĩgekĩrwo kĩande-inĩ gĩake ta kĩa mũndũ gwĩtwo Eliakimu son of Hilkiah agekĩrĩrwo tondũ wĩra wake nĩ wa gwaka to build no maita maingĩ nĩ kuomora tuomoraga tondũ mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre wĩ wa gwaka kana wa kuomora. And nowadays even in the social media wonaga andũ aingĩ nĩ kuomora momoraga marĩtwa ma andũ handũ ha gwaka andũ nĩ kuomora mekaga atĩa they demolish we are meant and God created us so many of us Ngai atũmbire tũrĩ andũ aingĩ nĩguo twakane mwako mũrũmu ũrĩa gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtũinainia no andũ aingĩ nĩ kuomora momoraga. Eliakim nĩ aheo ũtongoria na Naftali nĩ aheo ũtongoria igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ gwa kanitha na aheo macabio nake look at the leadership aheo nginya macabi nake erwo this is the key kĩjũrie kĩũria gũkorwo na cabi nĩ kuga no we mwene ngari Ngai nĩ mwega gũkorwo na cabi nĩ kuga no we mwene ngari kamũtaĩ cokia wega ũgĩkorwo na cabi nĩ we mwene ngari nĩ aũ nĩ ya mwene Ngai nĩ mwega ũgĩkorwo na cabi tau nĩ ndĩ na cabi ya ngari KDT nĩ aũ nĩ ya mwene igua andũ a gũkũ marĩ oru gũkũ mahũraga atĩ nĩ itũ koguo niĩ ndirĩ mwene nĩ niĩ mwene rĩu nĩguo gavana wahũragwo gũkũ niĩ ndikora kĩndũ ngari nĩ yaũ ta rĩu arĩa makoragwo na ndereba nĩwe ũtindaga na cabi ngari nĩ cia ndereba kana cia mwene ngari ya ndereba kana ya mwene ũtongoria wothe. What is the importance of a key holder? Key holder ni yake nawe kata nako nyita safi tara mũndũ ũcio ngĩmwĩre key holder mwenzangu mũrore wega mwĩre key holder mwenzangu we are only the key holder ithuĩ no safi tũnyitĩte maũndũ marĩa mothe tũkoragwo namo nĩ ma mwene nĩ manga. We are only holding the keys. Tau niĩ thaa icio na ingerwo thaa ici mũnene wakwa no oke ta rĩu aige father we feel that you have finished 4 years in Motomo you can go by the kĩndũ kĩa mbere tũhandaga over nĩ cabi kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩ tau niĩ macabi makwa ingĩra father ũrĩa ũka father this is a car that I was using get the keys kĩndũ kĩa kerĩ heanaga nĩ cabi cia tamba na kwĩrĩa
kanitha itu agatoreki tabana kå nä kä ndå kä a goro ndä må nengere cabi ti ciakwa nä cia må thikabu tondå nä we må ikaria wa kani gå Nairobi må thikabu nä we mwene kanitha ithuä no cabi tå nyitä te we are just key holders we are just all of us na nä kä o twaigua maå ndå matatå number 1 må thamaki imaga na igå rå number 2 må thamaki rä nä Ngai wä humbagä ra nguo må thamaki rä nä Ngai å må igagä rä ra cabi ciake ona wä må tharaba må ritå å guo rä akamå he nema cia gå kua it is him who empowers Ngai no heaga må thamaki å cio nema cia gå kua onene å cio ona bitarä ona atä irwo kanitha å guo ona agäte na nganja maita maingä no atuä kire wa gå kua må tharaba tå raiga atä andå a Ngai we are gathered together tutirĩ ene wĩra mwene wĩra nĩ Ngai when we feel drained when we feel tired we should always go na nĩkĩo mwana wa Ngai athiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya tondũ ti wĩra wake nĩ wa Ngai ithe agathiĩ gũcemana nake akamwĩra niĩ ndirĩ na hinya nyitana guoko gwaku Mwathani tondũ wandekia nyita waku Mwathani tondũ atũkerwo wega nĩ Paũlũ ũũgĩ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhungura nĩguo ithomo rĩa kerĩ twaigua nobody can penetrate the wisdom of God because it is so magnanimous nĩ kĩũndũ kĩnene mũno tũtangĩhota gũkorwo tũkĩhingũra na nĩkĩo twĩnyihagia hĩndĩ ciothe ya mbere ya Ngai tũkamũrekereria kĩrĩa acagũrĩte rĩ we mwene agakĩrũgamia rĩ we mwene kĩrĩa we mwene ecagũrĩire rĩ agakĩrũgamia tondũ nĩ ithuĩ tũheagwo tũkaheo mawĩigĩrĩki mau mothe na tũheaga nĩguo twake. Number 1, do we know who he is? Have we befriended him? Have we made a relationship with him? Number 2, have we chosen him in our lives? Number 3, can we build with him? No twake nake thĩinĩ wa ũtũũro tondũ ũguo nĩguo angĩenda tũtigake ĩndĩ thĩinĩ wa thirikari itũ ya Kenya tũigua ũhoro wa building bridges ikano itũire building bridges nĩ tũraka bridges daraca icio cia gũkorwo atĩ no tũhote gũkorwo tũgĩtũrania in one community in a cohesive way atĩ no tũkorwo tũgĩtũra community ĩmwe but in a more cohesive way tũhoe Ngai atũteithie mũno makĩria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ithuĩ nĩguo kĩndũ kĩa mbere twĩmenye who am I also who am I and who do people say I am nĩguo tũkorwo ũkĩmenya your identity and your mission ukamenya wewe ũ na Ngai arenda kĩ tondũ nĩ wĩũĩ arenda kĩ thĩinĩ waku ũngĩaga kwĩmenya ndũngĩmenya nĩkĩ Ngai aragwethera ndũngĩmenya nĩkĩ Ngai aragwĩtĩra you must know yourself know who you are know the identity and the mission that God has for you but again above all tũhoe thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũkwĩmenya tu tũmenyete Ngai nĩ arenda tũmũtue mũrata wa hakuhĩ Ngai nĩ arenda nĩ gone mungone ifafa era eroina idadi yemana wake Yesu keneke kego kegiria nyigere no kyo yane regotsujeta yane kege kegiria nyigi nĩkĩ kũgiria wĩingĩre thĩinĩ wa ngwatanĩro na Ngai na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ na mũini wa rwĩmbo takĩra ndaci na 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 ngĩke wĩna cabi ndũkahingĩrĩrie andũ arĩa angĩ nja you have been given the key ndũkareke ũhingĩrĩrie andũ arĩa angĩ kĩ
has given icon we muthuri ndugatuike Shebna. You must become the Eliakim. Toria mundu ucio become Eliakim and not Shebna. Ndukaheo safi we ore kuingira uhigereria andu aria reke andu angi maingire we na safi. Just open for others to go in. Tugo tuina karwimbo kau ka mutikoi kara kamitha mugikuyu number 20 nimukoi na oti utikoi kau nimukoi ne kamitha mugikuyu namba sigara 20 oigwa muriaga ni muthia mugithi njui turie Ngai atuteithie mundu wothe wina safi tondu mundu wothe ni ahetwo ni uigiriki ni Ngai. Turirikane twabatithio twatwikire athamaki. We became kings. Twabatithio tukiheo safi ndukanareke nama. Safi waheirwo ni Ngai eburokere andu angi matikanaingire murango na we nduraingira. Ndukanareke nama andu a Ngai ati andu mararageja na we niwe wina sa no kindu gia goro na gia bata muno. Ndukanarekererie mundu oe safi yaku ya uturo wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ndukanareke. Don't. Ndukanaheane safi yaku. Safi yaku ndukanamĩneane kwĩ mundu arata ona ndukanamĩte. Ndukanaona cucu atete cucu mukuru atete safi uria makaga na kĩmako kĩmenene na arikorwo twamaka ũguo tutete safi ĩyo njega. Kristo tuhete safi ya opportunities, the key for blessings. But how many times do we misplace the key? Ndimwe ni tumiteaga safi iyo tugatire tubethete na kimako turie Ngai. Safi iyo aratuhe muthenya wa muthi teria he mundu witwo Shebna na he mundu witwo Fita tutikanamite na muno makiria safi ya uturo wa mĩndĩ na mĩndĩ tuikare tumeigite handu hega haria tangioywo ni mundu na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Tũrũgame na igũrũ watho wa maũndũ ma gwĩtĩkia. Tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba yake theru mũno makĩria twĩna ngatho nyingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa magegania ma rwendo rwake tha ciake iria tuonetie o mũthenya na mũno makĩria wiki ĩno ĩrathira tũkĩmwĩta thĩinĩ wa igongona rĩrĩ we mwene nĩ oĩ ũhũthũ witũ wa ũmũndũ arothiĩ na mbere na gũtwĩkĩra nyama o ta ũrĩa tumĩte thĩinĩ wa mahĩndĩ momũ we mwene arotwĩkĩra nyama mũno makĩria nyama cia thayũ cia gĩkeno cia ũhoni na mũno makĩria tũkĩoera arĩa marwarĩte Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmahonia thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ona ngoro ciao tũkĩhoe thĩinĩ wa igongona rĩrĩ mũno makĩria tũkĩhoe ũhotani wa harambee itũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo tũthiĩ na mbere na gwakĩra Ngai handũ hega ha gũikara na mũno makĩria itĩ rĩrĩa tũrĩhũthagĩra thĩinĩ wa kanitha yake tuhoe na njĩra ya mwanya ithuothe tũcagũrĩtwo na tũkaheo mabungũro ma ũthamaki wa Ngai ona ma mĩeke mĩingĩ tuhoe Ngai atũteithie tũtikanate cabi icio ona tuige wega na tũtikanahingũrĩre mũndũ wothe ũtagĩrĩire no tũhethekereria andũ arĩa magĩrĩire maingĩre thĩinĩ wa mũrango ũcio mwega na njĩra ya mwanya tuhoe Ngai thĩinĩ wa igongona rĩrĩ we mwene arothiĩ na mbere na gũtũmba rĩngĩ ona gũtwerũhia o mũthenya tũkĩmũtungata na tũkĩmũmatha arathime mũno makĩria aciari othe arĩa magomanĩte thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ gĩa kĩgongona rĩrĩ amahe thayũ na makĩria tũgĩcoka harĩa gũcokia ciana thukuru akĩmahe kĩrĩa gĩothe marabatara thĩinĩ wa gũthomithia ona kũrera ciana ciao Mwathani ũtũigue. Nĩtũhoe nĩ ũndũ wa kanitha
Nituhoe ni undu wa Baba Mutheru o ta uria Peter ekire ahote kumenya Yesu na kumbura witikia wake hari we ni undu wa kumiriria witikia wa kanitha theru iri yothe. Mwathani utuigue. Ihoya ni undu wa bururi. Nituhoere bururi witu wa Kenya, atongoria na andu othe nigetha unyitaniri witu thiini wa gukuria bururi ukorwo na umithio tuteithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Mwathani utuigue. Ihoya ni undu wa mĩciĩ. Nituhoere mĩciĩ itũ na makĩria aria merutaga na njĩra nene ũhoro wa Ngai nigetha wĩruti wao ũkoragwo hĩndĩ ciothe ũgwatanĩte na wĩtĩkĩrĩtwo hinya nĩ wĩtĩkia na rwendo rũhingu kũrĩ Kristo. Mwathani utuigue. Mauna mangĩ maingĩ twĩna mũthĩinĩ wa ngoro citũ tũrie maitũ Maria thiĩ na mbere na gũtũhoera kũrĩ mũrũwe tũkiuga ndakwĩthia Maria mũihũre nĩ wega Mwathani arĩ nawe we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru na wa Ngai tũhoere ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo na maũndũ mothe twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ngai nĩ mwega. God is good. Nĩ twakinya kahĩndĩ kangĩ ka matega tũkũhotha ithuothe na tũkũhũthĩra mũtaratara mũhũthũ mũno. Arĩa me muoyo wa ageni aitũ na gavana tũgoka haha tũthiũrũkĩte ũguo tũgacokera mwena ũyũ. Arĩa me mwena ũyũ tũgoka haha tũgacokera mwena ũyũ. Twarĩkia atongoria kanitha hamwe na bamĩrĩ ya Kamonye tume harĩa nja tũrĩa matega. Karibuni. Arĩa mangĩhota kũhũthĩra namba kana paybill itũ nĩ 522-533 account number 765442 na ĩ harĩa rũthingo-inĩ harĩa makinyia maitho harĩa kana harĩa. Koguo asanteni, karibuni wote kwa matoleo. Kwaya. Mwathani tũmũtana waku Jesu tũragũthaitha macio mamwe kumana kĩrĩa gũtuĩka kĩnyuo gitũ kĩa muoyo.
Mwathani nĩ ũtũtuĩte ciana ciaku na igongona rĩaku rĩmwe tũhe kĩrathimo kĩa ũrũmwe na thayũ thĩinĩ wa kanitha yaku na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, ambatiani ngoro cianyu. Nĩ tũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe we Mwathani Ithe mũtheru Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa na maũndũ ma kũgegeithania na ma magongona ma itandĩro rĩake na iriũkĩro rĩake nĩ atũkũria ũkombo-inĩ wa wĩhia na gĩkuũ, na agĩtwĩta ũkumio-inĩ wa gũtuĩka kĩrĩndĩ kĩamũre, aruti akaru a igongona, kĩrĩndĩ gĩtheru na kĩoe, na wakwanĩra ũhoti waku kũndũ guothe. We Ngai ũrĩa watũrutire nduma-inĩ ũgĩtũtwara ũtheri-inĩ waku wa kũgegania, na kwa ũguo twĩ hamwe na araika anene, araika aikarĩte na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkiugaga: Mtakatifu Bwana wa majeshi, kuna dunia zimejaa. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana. Kwa jina la Bwana. Osa. Sana osa. Ti itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩwe nĩ gũkumagia na kĩhoto, tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo na inya na ũteithio wa Muoyo Mũtheru nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe, na ndũtigagwĩta kĩrĩndĩ kĩgomane harĩwe, nĩguo kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩaku, nĩguo kuma irathĩro kinya ithũĩro rĩtwa rĩaku rĩtegagĩrwo igongona itheru. Kwa ũguo nĩ tũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia nĩguo matega maya tũrakũrehera magĩrithio, wĩtĩkĩre kũmagithia na njĩra ya Muoyo Mũtheru oro ũcio, nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya, amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo nĩ oire mũgate na gũcokeria ngatho agĩkũgoca, akĩwenyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga: Oyani na mũrĩ inyuĩ othe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa nĩ oire na gĩkombe na acokia ngatho agĩkũgoca, agĩkĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga: Oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Fumbo la imani, Yesu alikufa. Fumbo la imani, Yesu
kufufuka, Yesu atakuja tena. Kwa uguo Mwathani tukiririkana itariro ria mwana ucio waku undu umwe na iriukana ria bata riake ria kugea ni ikenero, ningi ona tugietagira gucoka gwake ringi o tugicokagia ngatho ni tutegera igongona riri riri muoyo na ritheru. Rora ni tuguthaitha itega ria kanitha yaku na wakurana igongona ria ritikirie kuhakagwo nario, itikira ati ithuĩ aria tukuhunio ni mwiri na thakame ya mwana waku tuyuritwo ni muoyo mutheru tukorwo turi mwiri umwe na ngoro imwe thiini wa Kristo. We mwene arotutua itega riagiriru hari we hingo ciothe niguo tuhote kunyita igai hamwe na amri yaku mbere na Maria mukeni ndingi na muciari wa Ngai, ningi na akeni arikio aku na orage akumie mutheru Gafurieli muikaria wa misheni itu na atheru othe twihokete uthereri wa hingo ciothe kuri we. Igongona riria wiguithania tuguthaitha Mwathani riumithie thayo na uhonokia kundu guothe gwa thi, itikira kurumia kanitha yaku ngendi thi thiini wa witikia na rwendano o hamwe na ndungata yaku baba witu mutheru Leo wa 14, muthikabu witu Philip, atithiriria ake David na Obed, athikabu othe na fatiri athi othe na kirindi kiria watumire gituike giaku. Thikiriria na tha mahoya ma mucio waku uria wendire uikare hari we, cokaniria hari we ciana ciaku ciothe kuria guothe inyagarukite, we ithe mukiriria na muiguitha. Ririkana ndungata ciaku Tim James Kamonye, Mary Wanjeri na George Kiruri aria wetire mathame thi ino, itikira ati ota uria magerekanio na ikua ria mwana waku o uguo magerekanio na iriuka riake riria akariukia aku akimacokeria mwiri kuma tiri-ini na akahananie mwiri wa unini witu na mwiri wa ukengu wake. Amukira we mwene thario na aria ithe witu aria makwite na aria othe mathamire thi ino maukeretio nene-ini waku kuria twetagira ona ithuĩ kuiyũrwo ni ukumio waku twi hamwe nao mĩndĩ na mĩndĩ riria ugatugiria maithori mothe, tondu tugikuona we Ngai witu uria uhiana nitukahanana nawe magana-ini ma miaka na nitugagukumia mĩndĩ na mĩndĩ ni undu wa Kristo Mwathani witu uria uheaga thi mawega mothe. Ni undu wake na hamwe nake na thiini wake we Ngai ithe kihoti othe ni ukumagio na ukumio wothe muri na muo mutheru magana-ini mothe ma miaka. Ithuothe turi ahoi a muoyo, ithuothe turi anyiti a safi, mwene wira ni Ngai, tukimuria ihinya tukimuhoya tuhunio muthenya na irio cia muthenya na muno makiria tumurie woheri ni turiguaga tukiruta wira wake, tumurie na tukimwita tukiuga baba witu uri iguru. Ya maitu onde tuagarare matuhiti na ututeithie utikahoto utari-ini muru na utuhonokie uru-ini. Tuhonokie ni twaguthaitha we Mwathani mauru-ini mothe, witikire tondu wa wega waku gutwe thayo matuko-ini maitu niguo twahotithio ni tha ciaku tuikare hingo ciothe utai na wihia na tutegwitigira ki kana ki, twetereire na twihokete na gikeno gucoka kwa muhonokia witu Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo, wewe ndiye arekio aku, thayo wakwa ningumutigira, thayo wakwa ningumuhe. Ndukarore mawihia maitu, no rore witikia wa kanitha yaku na kuringana wendi waku itikire kumeiguithania na kumicokaniriria. We uturaga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayo wa Mwathani uroikara na inyuĩ hingo ciothe. Tugeithanie ngeithi cia thayo. Right?
Tazameni huyu mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi sote ambao tumealikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu yake Kristo tulinde na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Asante, asante. We Ngai, thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ maciaro ma wĩra waku, nĩguo tĩĩri-inĩ kumage irio, ona ndibei ĩkenagie mũndũ ngoro. Nĩ tũhoe. We Ngai, nĩ tũgũkũria ũtũhe kĩhonia gĩa tha ciaku gĩtũhonie o biũ. Ũtũhingithie na wega waku na ũtũgitĩre wega nĩguo tũhote gũkenia maũndũ-inĩ mothe na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Tuketi. Mungu ni mwema na kila wakati. Kabla tujaingia katika ratiba hiyo nyingine, basi mtaniruhusu niweze kusoma matangazo ya hapa parokiani. Kwanza kabisa niwashukuru nyote, niwakaribishe wageni wetu wote ambao mmeweza kuja katika mahali hapa na parokia hii yetu. Tunawakaribisha mjisikie mko kanisani. Tuwapigie makofi wageni wetu wote na tuwakaribishe wote. Asanteni kwa kuja. Njokeria Kristo itugatho na muno makiria nĩ ũndũ wa gũtema igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ rĩgacĩre. Twambĩrĩirie na atongoria othe akwaya aitũ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ, na ithuothe tũkire Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima tukĩmũmatha o mũthenya o mũthenya. Mũthenya ũmũthĩ kwĩna igongona rĩa harambĩ thutha wa mitha ĩno, tũgĩthiĩ na mbere na kwetha pews kana itĩ cia gũkũ kanitha-inĩ. Tũngĩrora rĩrĩa tũikarĩire nĩ ngũrũ mũno, tiga gĩkĩ kĩna mheshimiwa na kĩngĩ harĩa gĩa kwaya na kĩna ingĩ igĩrĩ haha. Itĩ citũ ciokire ciagũrirwo hĩndĩ ya kanitha ĩno yakagwo tene mwaka wa 1982 nĩguo ciagũragwo, na ona itirĩ nira cia gũturĩria maru, koguo aciari aitũ nĩ maiguaga makĩhihinywo magũrũ, ona rĩmwe matikaraga comfortable makĩhota kũhoya, na nĩkĩo tũkĩte na tũgĩe na harambĩ ĩno tũhoye ũhotani. Mũthenya wa Tuesday nĩ gũgakorwo na mathiko ma Bernard Waiharo Kĩingati kũrĩa kanitha-inĩ wa Kĩmũnyũ. Mitha ĩkambia thaa 5 na mathiko thutha gwake mũciĩ. Mũthenya wa gatatũ nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mitha kanitha-inĩ witũ wa Gacoka St George Breaker thaa 2 cia rũcinĩ. Atongoria a CWA nĩ magakorwo na mũcemanio mũthenya ũcio wa gatatũ thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ marorio magoka na marĩtwa ma amemba erũ arĩa marambĩrĩria formation. Mũthenya wa Thursday nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mitha kanitha-inĩ witũ wa Kĩmũnyũ thaa 2 cia rũcinĩ.
Muthenya wa Friday tugakona igongona ria mitha kanitha-ini witu wa Gathage thaa 2 cia rucini. Muthenya wa Juma YSC matrons and patrons ni magakona mucemanio na seminar kuria Queen of Apostles Ruaraka kuma thaa 3 cia rucini. Kwaya zone 3 na niyo ya parish imwe itu kula Ituro magathie mitha na seminar kula Ituro St Stephen Ituro parish na marodio magakinya by thaa 2. CWA muthenya wa Juma niguo magakungwira St Monica Day igakoya muthenya wa Friday no thina wa diocese ya Nairobi magakungwira muthenya wa Juma kula St Mary's Msongari kwambiria thaa 4 cia rucini. Turori atumia meyandikithie na meharirie ni undu wa uhoro ucio. Muthenya wa kiumia ni kiumia kia 22 kia mwaka wa kanitha mwaka A. His Eminence John Cardinal Njue ni agacera parish itu muthenya wa Sunday na ni agathoma igongona ria mitha kuria St George Preka tugakorwo tukihingura sacristy njeru undu mwe na kurathima tabernacle thiini wa kanitha ya St George Preka. Koguo igongona ria kuria Gacoka rikambia 9:30 na igongona ria kuria Karebu rikambia thaa 1 rucini. Family Day itu ya parish Archangel Gabriel Parish Family Day igakorwo imweri 6. Koguo ni Sunday iwengi nitugakorwo tukiwelcome mugathe muthikabu itu Philip Anyoro thiini wa parish itu tugakorwo na igongona rimwe turiothe kuria kiharo muthenya wa Sunday ya mweri 6. Nituroria Kristiano othe magoka gutari gutira ona inyuageni itu nitwamwitira igongona ria Family Day itu ya parish kuria kiharo mweri 6 mweri wa 9 tugakorwo tukiheana sakramenti ya umiriria na nituramenyithia ara marathi na mbere na kirira ona o mathi na mbere na guthii na mbere na kwirutira na tugakorwo na seminar na aria othe makahingurirwo sakramenti ya confirmation mweri 29. Koguo ni Saturday ino aria othe marathikirira father ni agacemania na inyue mweri 29 mweri wa 9 kwambiria thaa 8 cia miaraho. Kwaya ya parish itu ni magakorwo na mashindano muthenya wa Sunday ino iguka thaa 8 guku kanitha-ini Mutomo. Athuri othe ni turoria tuthii na mbere na kwiyandikithia na 200 ni undu wa guka welcome muthikabu ona kumuhe mburi ya kumwamukira thiini wa gikaro giki na ni turoria ara matarutite ciringi 700 mathi na mbere onao kwihariria na kuruta. Muthenya wa Sunday kanitha itu ya Ithingu ni magakorwo na harambe. Icio ni mau kuma ofisini ya father Muthoni nake okiathomere magukuturikia oro wa matangatho. Okume iguru kwa Ngai thayo ngoro-ini citu ndina matangatho meritu kiumia gutungata ni St Stephen Moitiko na mahoya ma CWA Moitiko magakorwo kwa Angeli kana wa Mathenge rucio Jumatatu thaa 10:30. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Andu mwaki wa St Augustine ni wakorwo na igongona ria mitha mwaki wanyu muthenya wa Friday St Augustine mgiceha kwa Patrick Gure koguo igongona riu ririo kuo thaa 8 thaa thita koguo no kumwelcome na kumurikania igongona rianyu ririo ngirikia igongona njitikirai nyambe njuge maundu meri. Number 1 ni gucokia ngatho ni aria metitwo na magoka igongona ria muthenya umuthi. Turacokeria ngatho cia mwanya mheshimiwa our governor Kimani wa Matangi ni uko hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona ria mitha ona kuona mathaa. You see the constituency is vast na kuthie kanitha imwe ni county sorry ndimunyihirie nani sorry ngwihurwo nginya ni DS iwe ni DS ngwihaure
So turamenya the county is vast na guka thiina wa kanitha imwe no wirutiri mwega na no tu acknowledge uhoro ucio na ni turaigua twotetwo ni wendo ruu o hamwe na aria mukite nao kungono wa guku gwitu mundu jeje guku na aria othe mokaga mundu gwitwo Joe Kigara na mundu gwitwo Kungu Smart murata wakwa ni ukanga kunjerera guku oro uguo tukanyuaga cai niki mwana kiarika riakwa no kinini kungira no yuka kungetia na tigia gukuria na gukamwa kia mwaki no yuka kurora uguo uria kuhana guthoma riera. So once again I can say I'm indebted and I feel honored by your presence. May God continue to bless you in your endeavors and more so showering you with his blessings and more so that your dreams may come true one time. So I want to wish you all the best na tuhoe hotani wa harambe itu na nituramenya ni muthenya mwega ndiria andu moka kanitha-ini athikabu thikũ ici matuĩka kategoriko makaiga andu moka kanitha gũtirĩ ciaca tũtigana na kũu bara na kũu ũguo tũimena na kũu barabara no tũhũre ciaca na kũu ũguo tondũ kũu nĩ kwa mũingĩ na ũgakana haha nĩ kwa Ngai gũkũ nĩ kwa Ngai na koguo ũngĩheo microphone ĩyo ndũkagwete mũndũ ũngĩgweta mũndũ no ũgwetire Ngai Teyamwe wagwete mundu ugwete nga au magetiga namo mage ugenda kugweta mundu no ugwete na ukufa ende ndungiuria mundu no kanitha-ini ungigweta mundu ni uru ni mahitia na ni ona mbere ya Ngai ndangeigua kenete ukihuthira nyumba yake na njira itagiri koguo tutikagwete mundu no tugwete nga na koguo nguria turugame na igode murathime kirathimo kia mitha alafu thutha ucio ni nguhengera moderator witu at welcome gicunje gitu gia keri kia igogona riri. Mwathani aroikara na inyui. Ngai the kioti othe amurathime ithe na mwana na muoyo mutheru tuguikara na thayu igogona ritu ria mitha ni riathie tuguikara thio uguo tuikare ni yathira koguo niguo mena ndahitia tuikara thio uguo twire kwa matuinire gifungo kimwe kinini kia wimbo wa exit njoke njite Kimani we moderator welcome the second part of our celebration. Kamwira Kimani okete ciana ile yacoka thukuru kujeni hapa kwa baraka. Wale watoto wanarudi shuleni kujeni tupate baraka. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mungu Baba Mwenyezi, tazama hawa watoto ambao ni zawadi kutoka kwako. Na wewe mwenyewe wapendezwa na kufurahisha na watoto kama zawadi ambazo umetujalia katika familia zetu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa wakati ambao tumekuwa na watoto hawa katika likizo hiyo.
umewaopoa na mashaka yote, ukawajalia wema wako. Tunakuomba wanaporudi shuleni uweze kuenda nao zaidi, kuwajalia neema zako na baraka zako, tukikuomba Mungu wetu ndoto zako ambazo umewawekea katika mafikra, katika maisha yao zikaweza kutimia. Wajalia wazazi na fedha ambazo wahitaji katika ulezi ambao umewajalia, na zaidi ya yote Mungu wetu tunakuomba watoto hawa waendelee kuwa watiifu, na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nazo baraka zake Mungu Mwenyezi ziwashikie na kaa nanyi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Warudi. Wewe mmeguzwa na maji nyinyi? Maji imefika hapo kweli? Na mnaenda wapi? Mnasema mjaguzwa na maji na mnaenda? Karibu sana moderator. Father mwene misenio ito ya Mutomo, Your Excellency Governor the Great Kiambu County, Honorable Kimani Wamatagi, a member a Parliament ya Kiambu matogoretio ni our host Honorable Joe Kegara, atogoria all the Kiambu County amoketana muthenya mothe na governor na magutagĩra na governor Honorable Kung'u wa Kibathi, Mheshimiwa Honorable JJ Murigi, Honorable Joyce Ngoge, ageni aitũ muthenya wa ũmũthĩ na Kristo aitũ a Mutomo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Geithia mwenzako uge nĩtũkenete nĩ kuona gavana gũkũ. Nĩtũkenete kuona gavana gũkũ. Your Excellency Governor witũ Kimani Wamatagi, on behalf ya atongoria a gũkũ gwitũ parish ĩno itũ ya Mutomo, on behalf ya fathers aitũ na on behalf ya Kristo aya, nĩtũraigua twĩ na ngatho mũno nĩ ũguo ũkinyĩtie magũrũ maku gũkũ Mutomo, makĩria mũno Ishaweri, because this is Ishaweri backyard. On behalf of this parish, we warmly welcome you. Tukwĩre wĩigue wĩ mũciĩ na timu yaku na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria mũno tũkĩrathimwo na igongona na mitha, ũguo twarathimwo twatuĩka andũ a family ĩmwe nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa wĩtĩkia. Mũigue mwĩ mũciĩ na timu yaku, Your Excellency, na Ngai athiĩ na mbere gũtũtongoria. Koguo tũkaiga gũkinya guoko gwaku na mĩbango yaku mĩtaratara-inĩ yaku yothe, Ngai athiĩ na mbere kũmĩrathima na gũtwĩka wega. Koguo andũ a gũkũ gwitũ ngwenda twĩ welcome governor na ngemi ithano njega ĩtiguo, na inyuĩ kwaya mũkorwo mwĩ tayarĩ, nĩ twendete ageni na tarora irathimo nĩguo. Koguo in 1 2 3 ũkemi rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano. Mweke hug, mweke gavana wetu hug, shikanisha hug. Karibu sana gavana, nĩtũkenete nĩ ũndũ wa gũka gwaku na mahinda marĩa mangĩ nĩmo maya magĩrĩire, tugacokia ngatho nĩ ũguo. Kanitha ũyũ witũ nĩ parish ya Mutomo Akĩnjũ Gabriel, nĩguo Mother Church wa makanitha mangĩ mũgwanja me substation citũ
neho Gacoka, St George, Kimunyu, St Joseph, Gitudu, Mary Immaculate, Kahawene Holy Spirit, St Paul Miki Karebu, St George, Ithigo, na Gathage, kanitha wa Gathage, koguo twina kanitha manana maria meandawe we no baba witu thiini wa Kiambu na itukenete ni wira witu waku thiini wa makanitha maitu mothe na gutucoerera. Asante na karibu tena na tena. Asante kwaya, tunapenda wageni.